Aciari marahinyĩrĩrio mahũthĩre ihinda rĩrĩ rĩa ciumia 7 kwaranĩria na ciana ciao ona gũcitara nĩguo magĩcoka thukuru magacoka marĩ arutwo arũngĩrĩru. Tũrĩ na mawĩra maingĩ tũngĩkorwo tũkĩrutithania nao na to nginya tũkorwo atĩ marĩrutaga mawĩra tu ma mĩgũnda, nĩ tũkũmanyitĩrĩra na njĩra ya gĩthomo, nĩ tondũ ihinda rĩu tũngĩtuĩka atĩ tũkũrora ciana ituĩke cigũikara mũciĩ ihinda rĩa mĩeri 2 nĩ makome biũ. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na njĩra njega mwena-inĩ wa gĩthomo matigacoke na thutha. Vizuri sana hata haswa katika tabia zao. Ni njia gani, ni mienendo gani ambayo wanaenenda nao. Labda kuna marafiki ambao wanatembeleana nao pale nyumbani. Ni vizuri tujue wale ambao wanatembeleana nao ni kina nani. Uri aciari aria marona ta gũka kwa arutwo aya arĩ ta mũrigo kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, marorio matikae gwĩka mahĩtia ma kuonia ciana ciao mbica ĩno. Ũcio nĩ wĩra wa mũciari kũrora mwana wake. Kĩrĩa kĩgĩkorwo rĩngĩ kĩmaritũhĩra nĩ ũndũ wa ũguo economy tengerete nĩ cost ya mũtũrĩre. Rĩrĩa rĩu ingĩhoya hau no metĩkĩre tu kũruta wĩra ũcio wĩ wao metĩkĩrĩte na matikone makĩhinyĩrĩrĩka tondũ no kwa ihinda inini tũcokererie kalenda ĩrĩa ĩrarĩ ya kawaida ya gĩthomo. Tondũ tarĩ gũgĩkĩra hĩndĩ ya korona maragĩkario ihinda inene na moka rĩ twagĩthĩnĩkirio handũ hanini. Koguo mĩeri 2 nĩ tũkuona hita mĩnene no ciana icio itingĩkoiriganĩrwo nĩ kĩrĩa ciathoma to ti kĩndũ gĩa kwehera nĩ kĩndũ gĩa ũtũũro. Arutwo marahinyĩrĩrio methemane na maũndũ maingĩ marĩa mangĩthararia mĩtũrĩre yao thutha-inĩ, kuona rĩu mathiĩte gũkũngũĩra mambura ma Christmas nĩ magũcemania na maũndũ maingĩ maikeno marĩa mangĩmaikia mũtego-inĩ. Niĩ ingiuga ciana cikorwo cigĩthiĩ coaching tũgerie gũcokanĩria ona okorwo no itũra to nginya cioke thukuru ona itũra nĩ riunganaga makagĩa na mwarimũ ciana igathiaga coaching at least mathaa makanyiha tondũ mwana rĩrĩ na mathaa maingĩ ma gũthaka nĩguo oragĩra mĩtugo-inĩ ĩyo mĩũru. Ndoliwa unapata kwamba watoto wako na mimba. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo, lakini sasa suluhisho tu ni kwamba inabidi sasa kila mzazi achukue jukumu jinsi ambavyo ataweza kusuluhisha na kuweza kuweka mtoto wake akuwe busy. Thukuru igacokereria tarĩki 23 mwaka-inĩ wa 2023 rĩrĩa mũtaratara wa mathomo ũtanyĩtwo gũcokereria ta ũrĩa warĩ mbere ya mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa wacũngĩrĩirie mathukuru kũhingwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.